Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV na Murori TV muthenya umuthi tuciarire guku mwena wa Kabati twakorana na Bishop Kiama na no kiugaga ni kuna siri ndani ya nini ndani ya nduma na we undu akiugaga hihi ndukimakagio ni mundu sasa ni gutire mundu umakagia kira kimakagia tu no Ngai ona baba mujiari ni ndamakagia tondu nake no mundu tani tofauti yakwa nake ni tondu tu ni ajiarire mwaka wa kurambiririe tia mwaka wako ni mwega na urambiririe wega kese rari guku ni twarugire mwaka wega na tukiona Ngai uguo twambiriria mwaka mweru na maundu meru hatari guoya bata ni turute wira wa Ngai uria Ngai arenda uhonoketie andu igana sofa mwaka uyu ni ta mamilioni ma andu kuringana na andu aria manjinjoreire social media aria tuhunjagiria social media aria mamenyete ma na aria makuritwo kuma maini iyo na aria manikitwo na aria mamenyete uma wa andu aiganona kana andu aingi uguo kuri andu aingi mahonoketie na kuhonokio to kuhoera mundu ahonoke ni honokagia mundu nginya gikuo na irumiria matigagirwo na mathina maria makona mo matoi niki kimariaga thutha gwika interview nyingi nawe ri andu ni mareyuria atiriri o pastor o bishop aragwa kuna siri ndani ya nduma ri no okay niye njitagwo Bishop Kiama no ritwa riakwa real ni Naftali Itegi Gacaja ritwa Naftali Itegi Gacaja ritwa riria ndonire rihuthu kwandika kibande-ini ni Naftali Itegi no niye njitagwo Naftali Itegi Gacaja ria kibande no ritwa riria niye ndatwitwo ndetitwo Naftali Kiama uguo ritwa riria ndonire rihuthu tondia githomete ndakinyite cukuru standard 2 nirio ndandikire Itegi nirio ndonire rina ndemo cigana ndemo 4 riu nirio ndonire nyandike so niye njitagwo Itegi wa Gacaja kana Naftali Itegi Gacaja no ritwa riria njuikaine nario ni Bishop Kiama Gacaja na niye ndi bishop gwitu ni kundu gwitagwo ndaciarirwo na Ikuru ndereirwo kundu gwitagwo Nyandarua na Bishop Kiama ni mundu wa murirwo ni Archbishop umwe wikaine bururi wa Kenya witagwo Archbishop Maina Kigia niwe wanyamurire gutuika bishop na ngiamurwo gutuika bishop ni ndeyui na ni ndemenyete na njugaga atiriri he kiugo huthagira tigani andu matatauka kiugo giki wega thiini wa ibuku ria gucokerithia mathani 23 riuga mundu wothe muhakore kana mumendere kunye ndakana tonye ungano-ini wa andu aria atheru uguo tikwaga na nie njikaga atia njaganaga so Bishop Kiama ni muthuri wina mutumia na ciana igire ona akorwo githomo giki gitu ni kihitukirie maundu maingi muno maritu karoterwo gakora ni areirwo ni muhunjia karoterwo ungi gakora ni ahitukire na bishop twa muhiki wa muico ni getha nyamue nie kwiyethera aciarire mwana tukiroka uhiki muthenya wa Sunday uguo Bishop Kiama ni mundu thomeire hari hetagwo Olkarau St Joseph na ndathomire nginya kirathi gia keri ni kuga standard 2 ngiigua ndero no school ahead uguo korwo ndakiririe hau ni ngiagorokire muthia kinjira ndari na mbeca cia kungurira irio na cia guthomithia ngiuma hau ndaumire ngwicira ndaumire mucindi na miaka 8 ngithie ngirererwo kundu gwitagwo Ng'arua Sopiri Ng'arua andu etagwo Kinamba ni mutumia witagwo Jane sister ya baba wiriga kuhuruka ndarikia hau tondu rugano ruthomagwo riria mundu akua ndwakwareke inde muthomere ndarikia hau kurua ndaruire ndina miaka 12 na ndaruire kundu gwitagwo Olkarau uguo Bishop Kiama ni mundu mwitigiri Ngai mundu wendete andu mundu wendete family yao tiganio maikaraga ta saitani uguo mangikara ta Ngai no tuiguithanie uguo nie rugano rwakwa ni ruhuthu muno ndacirio ni mutumia witagwo Miriam tondu niwe wakuite mugunda nake baba akuite mbegu na gutire hindi mbegu ingi handu hatari mugunda uguo mitu niwe mugunda nake baba ari mbegu na nie ngigituika ki maciaro uguo ni wega mahuthire maciaro maya uria mkwagiriire ndauma hau ni ndungatite ihinda inene gucia ndarutire gutungata ndina miaka 12 ndagimara na nginya ndagika-ini ino by the way ona muthi ni birthday yakwa ya gukinyia 40 years miaka yothe ngoretwo thino Bishop Kiama gutini hanini ri wogwana waroterwo muhiki ona ti umwe ndoteirwo ahiki atatu na gutiri ona umwe ndahikirie niki gwathire na mbere tondu muiritu wa mbere ndaroterwo ni matharagia na Archbishop oguo ri kiria ndakorire ri ndakorire mathina maingi thiini wa kihiko kiriku ndio ndari gwa kurino ndio ndiari mwamure tugutuika bishop kana ngatuika pastor ni nyamuritwo maita matatu apostle ngamuro gutuika pastor na ngamuro gutuika bishop oguo ri kuria twari ri kihiko giathukire ni gukorwo muiritu ndaroterwo ari na ihu no ni ndiamenyaga no hiki ni twahaririria oguo ri ni ndamenyire na ihu after 6 months to ndari mukurino mukigu ndio ikorora ihu na ndio harire ingagirira anyita ndari mukurino mukigu na ndio harire ingagirira tondu twari akurino ore maikaga garu ni ndaikaraga garu handu hetagwo na Ikuru gicoka kwagia githigithigi kiu giroterwo wa keri nake atharirie uhiki utigitie mweri umwe
na matharirie na mutungati tekwenda kugweta twatungataga onake. Riu wa gatatu ni watororokirie uhiki tubangite na tugathie tukagurana na tugacoka tugoka tukamwethera wira handu arutage wira. After 1 year tubangite kiria tubangite uhiki muyitu ucio aciarire tukiroka uhiki twikaga uhiki Sunday aciarire tutigitie matha aciarire thaa thita tukiroka uhiki Sunday. Ola longo ndo menyaga muhiki cio muri nie ndioi tondu ndio ikorora ihuri ingagirira hana ihuri hana atia na mundu ena ihu ikaraga atia na nie ni njokagiria Ngai ngatho ona ni aria mekiraga nguo nguhi na aria matekiraga mabura na mekiraga nguo yani ni ukuona mundu ucio ena kaundu acenjetie aya mamenyerete gwikira nguo ndaihu kwina rio kana gutari rio ena bura na uguo ndungiamenyire ihu kana ndaihu kana ndari na nie ndiakiwira ingagirira ku ndari mundu innocent na wewe waigua ni aciara muhiki ni riu aciara ri utuku ucio ndahurirwo thimu ni mutumia irega kuhuruka akinjira na lesson ni agia mwana na tondu ni agia mwana ri tubangite uhiki ni ndiahotire kwaria no ni undu ni ndoi spiritually ni undu ndoi ni nderito no ngakararia nga na nikio ndaugire rita riri ndiraumira itari gwitigira ndiugaga uria Ngai aranjira. So riu hindi yo gwakinya uguo ri ndahurwo thimu nderwo ni agia mwana ri ndiatindanire no ni ndarwarire na ndwari yakwa ndarwara ndagire kindu gitagwo pressure na niyo yandutire kundu gitagwo Naikuru ikindehe Nairobi. Uguo reco kugia mwana njira yakwa niho yatemekeire ya guka Nairobi na kuma ndoka Nairobi ndire ndaima guku otiga shughuli riu cio tungata uguo na ica ikuhi hihi andu ni makoretwo makiuga ni uheanaga ati ndeto cia maheni kuringana na muhu uri andu marauga haria ni atiriri no na andu aria muga ni heanaga ndeto cia maheni nie gutire rugano rwa maheni heanaga na mundu uyu ni heanaga ndeto cia maheni eyumiri auge ni heanaga ndeto cia ki nie mwenyewe gutire rugano heanaga rwa maheni na aria muga ni heanaga ndeto cia maheni ni ku defend makao makidefend nigetha matikauburanio tondu ni aingi muno njui Okay. Ica ikuhiri tukoretwo tukirorera nenda-ini cia mohoro na he rugano ruria korirwo kwiyumiria rwo mwanake na muiritu muiritu gwatuika atiriri ati ni akoretwo ni athambirie mwanake na magiuka nenda-ini cia mitambo na makiuga atiriri nenda-ini cia ukinyaniria na makiuga ati muiritu aratiga confess atiriri ni ahuthirire channel ciene gukorwo akirogota mbeca akihenia ni thambitie mwanake na akimuthambia na mathera na maikarani ndeto yo wa mbere ru muhiki cio araheana ri ru ni rugano rwake na Kenyans ndimuri undu umwe ona andu aria menja cia bururi mumenye rugano ruru ruranjirie ni rungi rurenda kwanjiriria no nyita tondu muhiki uyu ri nie ndari ha kanitha-ini na ndari TikTok na ndari live yakwa na riria muhiki uyu aingirire ri anjirire atiriri we Bishop utiraga ugitwira twithambiria nake nie ndiroire mwanake ndireka atia nganda nekirehwo nekirwo nginya ina nyimbo iraina na nie ni tondu wa mafansi makwa maria manjiroragira ri he muiritu umwe tu ndimwitaga ndari kana rito ni ngukwira akinjira atiriri mwanake ucio tu ni araina ri ni ngamurihira rwimbo rumwe before December haya ngimura ni sawa no ni atiriri mundu ungimuria atiriri na mwanake urathambirie ri ni uramuthambirie tuike kimuthuri nie kiuria kire ndamuririe na ni nguriria nginya mbere ya kamera yo mwanake ucio ri esawa na hinya wa mada cio tondu araturite kiara-ini akinjira esawa riu ri ndeto ci turacoka kuona guku ngenda-ini ni ndeto cina thoni nene muno na nie ndigutigira guciaria tondu andu aingi mauga ni njururaga ngenda-ini ona we ukaurure we agiko ni ukuona chance yakwa ri uguo ndiraria ri uke warie tuiguo ngiaria atia mwanake uyu ri ni mathie kundu gitagwo Masai Mara na ni ahothithirio mbeca nyingi muno icio tureruo ni ngiri 21 ni njega no ni atiriri mundu uria wikaga wega ri ekaga wega negethira ndeto maundu-ini make ni ndamuthikiriria mitandao-ini ri arariri araugire ni gukonfess arakonfess mwaka mweru tigo confess arakonfess athikiririe wega ni karugano kangi arenda kwanjiriria aturehere gitoi kingi nigetha maundu ma manjie gwika atia tondu ndu wa mbere ndungithie Masai Mara mukome na mundu runjini imwe na ti murume guo na gutiri undu mwekire no ratwira gutiri undu mwekire macio ni maheni tiga utohe ithuĩ tutire irimu na ithuĩ twi Kenyans na tutire irimu ni tumucanukite wakere ni kuri andu mahothaire muiritu cio mbeca na mbeca iria mahothire ni mbeca ona akorwo tutiui kuringana na my friend my brother uyu uraingagirirwo na ni uru muno mundu kuingagirira andu reke inde muri undu umwe tondu mundu ucio kuri andu manekirwo moko ni tondu wake kuri andu anakira uguo ngiri 21 he mundu gitwo Karango wa Muraya ri ni mbeca nini muno andu maugite ati ni kuyaraiyaga mbeca iriku kuyaraiyaga mbeca icio uguo thina uria munene maya mothe marahuthika na nie no njuge gwite gwitigira uyu ni gutuhenia aratuhenia oe mkondo ngi riu ni ruti ingi aroya ya guka nyingi gutuhenia ni arenda gwika hiki kana arenda kuhikania tondu mwanake uyu ri mauma Masai Mara ri niguo kiri agitwira anganie indo ciake no nyita ucio ni mundu agirwo ni gukorwo nginya borithi agirwo ni gukorwo anyititwo tondu kiri akite ni akite kindu gitagwo kuiya na kuhenia andu ni kigia tuma ngiro guo kururia na andu a Ngai ni tondu andu a media kuri andu ingi muno
social media maheaga andu na mateithagia andu nginya aria thini riu tha ici mathukiria nginya mundu wina uma no ndu ri areka mundu wina ruo mundu murwaru mwathukiria mundu murwaru niki inyu muri agwate ni kirumi na ndikumahitha kumira guo ndi bishop ni andu agwate ni kirumi tondu mundu uyu ri aroka kuhenania ati ni athambia cukura ni mani amithambirie tondu kwi bica maronania kiara-ini no ni atiriri ni atiga gutwira ndakomire nake ni akomire nake Masai Mara gutire ndi mungithie mukome na mundu rumu coke ukiotwire ati yari kakara ti kakara uyu wari uhoro wa ma no kiri areka ni mukondo ngiarenda kwira wa Kenya tutire kubafu kogo urenda kuga ni mahitia manene ekire ni mahitia manene muno ekite tondu ta nie ndimunaga atiriri mundu utagwo kururia kabandure kanitha gaka ka mabati ukira njoke njoe social media nyanjie kuhothithia ndirenda gwaka kanitha munene nwanyita reke ndure hangaia kandathimira handu hariku mundu mahitia maria manene ekite ri athukiria mundu murwaru athukiria mundu uraria ma mundu ureka maundu maria mama acoke oe platform ya mundu uri aramenya ni ateithagia andu aingi muno thiini wa bururi wa Kenya kumateithia mundu ucio no tumwitire agent ya ngoma na ngoma nita nyina umwe ukwenda kumwira ati ni kire ngienda kumwira bishop ambe atige kuga ati ni ahera aumire ambe okia honoke na arehe mundu ucio athambitie oke tumuhoere mahonoke ni tondu o enyewe nio marekire mahitia macio mothe na tondu tita ria mbere kuona undu to uyu urenda kuga ni hihi ni uru muiritu gwithambiria mundu wake ni ndinauga ni uru ndauga oke na uma tondu korwo arokire na uma korwo mokire mariri oria mokaga ni tungiretikirie nima haha ndirenda gukwira ati ni ruti ingirenda kuoyo riu ni ruti ingirenda kuoya ya guturendi twi hamwe ni ruti ingirenda kuoya gwika atia ya guturendi ota mundu turonire uga anga ni ndathie anga ni ndongererwo ki na ti anga ni ndongererwo ki nyingi finally turona ruga arenda kuhingura kanitha anga ni ararumwo ni andu the same mitugo yo ina wa Kenya ndi muri undu umwe airetu aria me Qatar na Saudi Arabia na Dubai marutaga wira wa ruo no ni magiaga natha ni tondu wa mwana tocio guka kuga ni thambiria cukura na arenda cukura eno etuike murume macoka matoro Masai Mara mundu wa Ngai na ni ndiraria handi tondu wa niamba ya mundu ndiraria handi guturwo tondu mundu ucio twari nake hande ha kanitha-ini na akindehera mwana kecio na akinjira ucio ni arethambiirie ucoke ukio twire ati mari maheni ni ukuigua ruo ni ukuigua ruo no ta uria ndetiria andu ngimera ni ndirenda kuhingura kanitha ngurira iti njoke nyumire ndimere ni maheni kanitha ndirahingura mangiigua atia twathukiria mundu mwega twathukiria mundu ina thina twathukiria cucu tocio mukuru tani na nyumba twathukiria mundu uri urakoma kiara-ini uri ungiteithio ni social media ni tondu wake ni tondu wa mundu umwe waru emwe ndingioria ngonia ni njugaga ni kaba mucirika mwathie tutigwa cirika atatu tuhunjie ngai onekane na keru horo ndeto ino nikoretwo ikioneka terenda kuna Karago ngoro muno akorwo na mauritu maingi muno kurigwa terere tondu wa Kenya ni marona tari Karago no kwa eka due diligence kana akorwo eka maundu make nguria terere we Karago ngienda kumumenya ni kiugo kiringira my brother itago Karago ni munata wakwa ona tiga urata wa thaici na ni urata wa tene ni kire ndiramuria ndiramucokeria kindu gitago social media ndiramwirire mundu wa Ngai kire ingienda kumwira na kamera ino ndugakue ngoro ndukanoge ni gwika wega thina mbere na gwika wega na ndukarituhirwo ni mundu ucio rokite riu rirokite rigerio ria gukuingiria mwaka mweru wingire wina kindu gitagwo gukuraga ngoro na angikorwo tutikuranaga ma agent ma ngoma muhiki ucio arari agent ya ngoma live na ndigutigira kumwira uguo arari agent yake na ni ararurumurire kironda ararurumura thu cia brother ogwitwo Karago nigetha cioke cimunine no ndimucokerie kiuria kimwe gutire mugui wa bara uharagiririo mundu muthingu ukahotana wira-ini waguo my brother ruta wira wa Ngai na ndugakue ngoro uguo niguo ingimwira we wita Bishop Kiama kanitha-ini gwaku ri ni ukoretwo gwikwo mohiki na hihi gwikwo mohiki ri gwikwo mohiki kana hari wetwo hiki ri ni ucanjaga ndwikwo mohiki kana ni ukoragwo riu undu uria kuri ni atiriri kanitha uyu witu ri uyu turahingurire ri wina Sunday 12 iyo Sunday 12 irakire atia no ni makanitha maria ndanakorwo kuo ri na makanitha maria ndanathoma kana maria ndanakorwo ndi mucirika ri kana ngakorwo ndi associate kuo ri manakorwo magikwo mohiki no ni ndire ndona charges igichanjwo kiria ni njui turi haga certificate 5,000 muhunjia no muheke no gutiri gongona riu tago hatari gongona ringi mutungati ni ahewa itha 10,000 kana 15,000 cio ni cia kunyitithania mohiki no ni ndire ndona uhiki urachanjwo na neke ngwire riu ni he handu ni nginyaga nganoga tondu kwira anake marenda gwika mohiki tariu na aya tutiuka ni mahikanitie na mwanake to ndai na mbeca ta icio cia guthie gwetha MC cia kuma hau athie the muhunjia certificate no ihurie rita na no wiki atiriri no uthie wihurie certificate rita kana ume hau uthie uriniu kindu gitagwo kihiko no anyita mohiki maria mekagwo ma Jubilee makweruhia kihiko ti uhiki
uhiki ni waku muri inyuere na mukaguo uguo na kungiaga MC ri kuoneke pastor munyitithanie ri ona ko kwina andu atatu ri inukai mukaciare uguo gutiri nie muhiki ndona magichanjwo ona mangi ndironire na keinde mwire kwina ruo ruingi muno andu a Ngai na ni ngoda kwaria uguo uri kiugo giakwa kiria nyuma nakio nie ngoro yakwa ndina kena na ngoro yakwa ndirakena nie ndita bishop kindu gitagwo Kenyans na andu a Ngai reke ndimwire undu umwe ona kanitha na ni ngucokia hanjugi undu uyu umwe ni kuri mwitio twinaguo Ngai aratuhe kindu tukagia bia tukanjia mwitio ni ndironire mundu umwe itekwenda kugweta na ni mutungatiri akiuga uhoro wa kindu gitagwo arihagia uhiki wake 300,000 na gikondu na 300,000 wethe mundu ungi kana aragitutanjira mundu uria tugwika atia tugwetha na arauga thiini wa media yake kana thiini wa platform yake atigitie guteithia andu atatu tu peke yake mwana uhitukite yake koronie ni ndathoma na ndina hitukai na ni ndeto cukuru na ndire no teithio uyu ndungindeithia wa mbere ucio tuira wa Ngai uraruta ucio ni wira wa kwiyendera na mwitio waku wa keri ndaiguire akiuganga guteithia atumia mutumia utari na ki atumia matari na hinya twina ciana cia ndigwa twina andu aingi tigai gwikira limit ya Ngai amuhe platform ya andu aria muriteithagia tiga gwikira limit uguteithia mwana wa gitonga uri uhitukite wega tondu ucio no tiro ni mwana wa gitonga no agakorwo ndai na mbia cia guthie secondary kana cia guthie kuria kungi ucio ni undu umwe twitage kuyu ona twambe tweherio tungata wita mugikuyu kuga ndungiteithia mugiku mwenzako he kindu kiretagwo pride iyo ni pride ingirite na reke ndimwire kiria kiranina andu ni mundu kugia mbeca cigeka atia ikamunina koro mbeca ni ire hakiri mundu witagwo kana president aria makuite mangire muoyo ni undu ucio ni uranjikirire ruo na undu ucio ndirakena ndi Bishop Kiama na ndio cokera njugi atiriri ni ona ingitwo ingikorwo ngiko hiki kana mwana wake wakwa korwo ngiko hiki ri na godire na MC ri ni kaba Ngai angindeithia pastor hiki wathirari ona twage guthie honeymoon icio ona twage guthie kiria few dicio ithiagwo tuinuke tondarikia kuhika gwiko hiki uguo ri he andu haingira mwitio na he andu haingira pride no ndu ucio nie ndungenetie ndi Bishop hakwa nie ndungenetie ni tumuthikagiriria ni tumwendete ni tumuthikagiriria mukihunjia twi mafansi manyu na turi macambiki manyu na reke ndi muri undu umwe tinyu mututuragia muoyo tuturagio ni Ngai icio no ihuuke rucini na maundu macio muraria no mathire na nie ndirarugamire ithenya ria gikuyu ona akorwo ndirenda gutuika mwaria wa gikuyu ndarugama ithenya ria mugikuyu wi mugiku ndwagirio kwari uguo umenyete haria Ngai akurutite Guria retwirega haha Bishop ri ni twekire tafarira ya uhoro wa kihiko na tukihutie muno uhoro wa uhiki na maundu moriri na ngira comment ni hare andu makoto makiuria ciuria cigana ona ngoria tiriri andu a Kristo akanitha tone twariririe nginya uhoro wa megari urire yorire ya gitandaini andu a kanitha magumoko maikoro handu marithomaga uhoro wa riri wa megari ya gitandaini kana kimundu ta macio kiria mekite ri a Kristiano ndu wa mbere kiangura gutiri ndu matoi na ndukanaherio ni mundu wa Kristiano matioi ona ni waga ni kuri mirevini ikoragwo bara kiria mekite ni hypocrite ona nginya counseling ni mathiaga ona nginya kindu gitagwo seminar ni mathiaga no kiria mekite ni hypocrite nigetha ndakamenyeke uria ikarite uguo ri ti githomo gitumaga mundu eki atia akinye handu hau akinyaga kana commenting kihiko gutiri undu matoi maundu maria wagirwo ni gukorwo gikathini wake wa nyumba kana thini wa uriri ucio wona wathie no kiria mekaga makorwo me hypocrite no ndio andu maruga ati hihi andu aria tukoragwo kanitha kana imwana riko kanitha maundu mangiitiere wagaru ndiko igo itiriri airutu matirira kuhikio muno rindu kanitha ni kurakora nginya kanitha youth marugamitio hare matirahi ni tondu nakuo riri kwi makanitha meragwo wathi kuhoerwo kerwo atiriri wait for the Lord Ngai ndahikanagia wanyita njokere kiugo gikina ndikiuga muno Ngai ndahikanagia andu a Ngai wenda guthie gwika kihiko ri we muiretu withambe wega wikira wega wihake maguta wega tiga guthie wikirite ngonia kana utule wikirite kana utule kirima wihingite a Kristiano kire kiratugia wero ni ukuhika kirima thiko mugwanja wathi guturia mwana ki uri hana wathi gwika atia mundu niwe withondekagira kiria arenda muiretu ikira wega wihumbe wega wihake maguta mega wihake maraci tingoma no woko hana oro uguo tagikonia wirekereirie titu no wakorire ri nduri hindi ukona muthuri ugutura hoyagirwo ni pastor na pastor uri urakuhoera ri we gwake kugario ni aragariura muka na uyo uri hau wetereire o Ngai tiga gweterera Ngai ona ndameria ndigweterera Ngai wakwa ni ndetheire na ngiko hiki uria ndekire na nie ndihuraga ngoro na ngigia ciana na ni kiunduire no tuli hauri amikirire-ini ri iciko ndiko tukiona especially ya maraki na gospel aini na hi mundu ura kihutithania muno kanitha gospel wituika nginya dressing code yao hi ndikiri njega tareke ndi muri undu umwe
na nĩ ngwenda kwarĩria andũ aya nĩgetha manjigue. Celebrity no na andũ ametagwo macerebu nĩ matigĩtwo nĩ Ngai na matikauge mena Ngai na maripenti na macokerere Ngai nĩ amatigĩte na nĩkĩo ũrona makĩanĩkwo tondũ mũndũ arathiĩ yes nĩ ekĩrĩte nguo ndaihu no ekĩrĩte gakuo karĩa getagwo ka Mami Nduta gakuo ka Mami Nduta ekĩrĩte gakuo nguo ndaihu no ĩcorete mwĩrĩ wake wothe nginya thurarĩ ĩrĩa ekĩrĩte ndĩroneka nĩ ndaihu no ekĩrĩte nguo ĩcorete mwĩrĩ wake wothe nĩkĩ tondũ mũndũ ũcio thĩinĩ wake gũtirĩ na Ngai kĩrĩa kĩho nĩ cerebu arenda kuonania andũ aya marekĩra nguo nguhĩ ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ erĩtwo wĩkĩre nguo ĩkinyĩte thĩ wa maru ĩyo ti nguhĩ no nĩ kũrĩ andũ marekĩra nguo na gwĩkĩra nginya ĩkinyĩte thĩ wa maru no nĩ see me through nĩ kuga atĩa aronania nginya kĩrĩa gĩothe ekĩte atĩa kĩrĩa gĩothe ekĩrĩte mwĩrĩ nginya nguo ya thĩinĩ ena ciana na ũmenyere kĩ ngwĩre mũndũ wa Ngai mithi nĩ ciathirire ciakire atĩa nĩ ciathirire na ũrona mũkwaya ainamĩrĩire kanitha-inĩ akĩhotha kana akĩina harĩa kanitha-inĩ na nguo nguhi na kĩrĩa kĩrĩte nĩ gathurari kĩho gakoragwo kahana ta thabia getha mũhaka harĩa ũrĩ wanyita na nĩ mũkwaya gathurari ga thabia getha mũhaka harĩa ũrĩ na nĩ ũratũra tũrathiĩ matu-inĩ Ngai araugire cerebu merire na irĩtu aya maraina nyĩmbo cia gospel kwĩ mũndũ wĩinaga nyĩmbo cia gospel na ti mũhonoku ajaokoka ti mũhonoku kwĩ mũndũ wĩinaga nyĩmbo cia ndaci to nĩ kĩheo na nĩ mũhonoku na nĩ akona Ngai no marakiuga Ngai ndaroraga mwĩrĩ aroraga ngoro no akwĩrire ũguo mandĩko thĩinĩ wa Isaia 20 verse 4 na nĩ ngũmathoma na to nginya ngoro ndĩ nayo mandĩko ma Ngai maugĩte mũthamaki wa Ashuri no nyita nĩ akanyita andũ mĩgwate Ngai akĩra Isaia urute nguo ciothe uthie njaga ati uthie ki uthie njaga nigetha gituike kionereria kĩorĩa gwakorwo matuko ma mũico anini na arĩa akũrũ magathiaga hatari kĩndũ mehumbĩrĩte itina nakĩo ũmũthĩ nguo nĩguo marathiĩ nginya kanitha-inĩ Isaia 20 verse 4 ona no anjĩrĩria hau ĩmwe rĩu tũkũrora nako rĩu kĩrĩa gwĩkĩte rĩ marauga hunjio nĩo mena thĩna mũndũrũme maitho make mendaga gwĩka atĩa kuona ũngĩkorwo mũhunjia ũteiguĩte kĩroho rĩ na nĩ mũtungatĩri nĩ mũndũrũme rĩ ũke wĩkĩrĩte kaminiskati rĩ na thikũ ici kwĩ nyamũ ndĩronire ndiũĩ kana nĩ gũthiĩ he maũndũ ta mũndũ tũronire agĩthiĩ kuongererwo na gũkũ thutha wathiĩ harĩa kanitha-inĩ mũhunjia kuona na ndarĩ ona kĩthakuta kĩu gwake rĩ nĩ egũkwĩra Ngai arauga tũcemanie ofici ndĩ na riboti yaku Ngai anjĩra ndĩ na ũtungata private na nĩ ũgũkora mũtharĩti na pastor ũcio wagĩtuĩkire macho hayana pazia maitho matirĩ bathia na mũndũrũme endaga kuona mũtumia endaga kũigua mũndũrũme angĩona nĩ ekũbuata mũhiki kuma kabati makoro nĩ makinya kũrĩa Milimani igoti-inĩ na ti kĩndũ kĩngĩabuata egũbuatĩte one mũhiki ũcio ũrĩa arathiĩ tondũ hau nĩho tũkinyĩte ngũria atĩrĩrĩ pastor nĩ ũru hihi gĩkanitha gũkorwo tonona nĩ tũkoretwo tũkiona nginya youth thikũ ici wakora akonta irĩtu rĩ matirenda anake arika rĩa marauga hawana kitu wathiĩ harĩa nao anake rĩ nĩ maregete kũruta wĩra marenda kũigua nĩ atumia arĩa akũrũ we wĩta niĩ ndĩ mũgĩkũyũ mũkristiano niĩ ndĩrenda kwamba kwarĩria gĩkũyũ gitũ kĩrĩa kĩratũigua tondũ gĩkũyũ gitũ nĩkĩo kĩagĩte njĩra na nĩ kĩagĩte namna tondũ reke ngũteithie ngũrĩ ũndũ ũmwe ahiki aitũ agĩkũyũ mathiĩ mũrĩmo na rĩngĩ atwo nĩ mũndũrũme mwenzake athiĩ mũrĩmo kũrĩa athiĩ aingĩria magũrũ agĩa maratathi ma mũrĩmo ambagia gũikarĩra mũrũme ndangĩmwarĩria nĩkĩ ararega kũmwarĩria nĩkĩ tondũ ona amwarĩria nĩ thimũ ĩkũhũrwo wĩtĩrwo borithi no anjiamba bara nao mathacinirwo na hau nĩ ndĩrenda gũka mathacinirwo nao mwena wa irĩtu makanjia kũrehe ũrimũ tondũ mũirĩtu nĩ agĩa mbia na ndara na rĩngĩ mũirĩtu wetĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio nĩ mwanake akahũthĩra mbeca ciake ageta nyina na ageta mũka akagĩa maratathi ma mũrĩmo ũrĩkũ wakerĩ njoke ngwĩre ũndũ ũmwe njarĩria gĩkũyũ gitũ yuthi anake tigai ũrimũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Mathani 27 mũndũrũme kana mũthuri ndakanaguũrie mwarĩ nguo nake mũriũ akerwo ndũkanaguũrie nyũkwa nguo ũmũthĩ nĩ maguũrĩtie gũkagĩa kĩrumi thahu na mũgiro anake tikũrega mararega kũnoga ona irĩtu matirenda kũnoga tondũ marenda kũhikio nĩ ma-sponsor matarĩ magego matũre meanda biagira na handiagaga kuga na nĩkĩo ũrona andũ ngĩrigua andũ makiuga atĩ anga ũhiki ndagia ngiri magana mana ngiri magana matatũ ngiri magana matano watũteithia nakĩ ndwĩte mũhiki kwĩna kĩndũ gĩtagwo simple marriage anake nĩ marenda kũhikania no anake aya rĩ kũringana ũrĩa maradrive kanitha-inĩ rĩ matingĩhikania nĩkĩ single-mother maihũrĩte kanitha-inĩ mwanake onekani ahũra keyboard wega rĩ onaga mũhiki oka na nĩ mũkũrũ no arika rĩa mami wao no inithagia kwaya kona rĩu nginya nĩ oka harĩa keyboard-inĩ nĩgetha mwanake amũnũti thikũ ici marekĩra ta ngoma ikiuma kũruta wĩira ũkona okĩte na nguo kwaria ma
tondu meno ndirendekana ukona ukite na nguo nginya wiguage mwanake uria akihura keyboard akaririo agacenjia nginya toni ya keyboard akorio atiriri kai mutanutaga tondu mundu ni agire muthu uguo ni akuhingica kimwana thia kome nakio aturi akihete mbia riu kuni nitakwika atiriri takurithia nguko ya grade umefunga kijana kwako nyumba wira wa mwanake ni gutindikana ni rika ria nyina cio ti ungai noguo hau niho tukinyete na kuligana na tindikiro niho maralizo tugutumira indo ta Viagra ni hau niho maratumira Viagra na nikio rona na ke nguri undu umwe marakua o uguo ukaigwa mwanake ni arakuire turaiguire muthenya ungi haha tariki 25 muiretu ekuhenia muiretu ekuhenia nyina ndathie cukuru ndathi kuri arata akwa arakorirwa kwirire nyumba ni tuhuthirie nginya thirikari wira ona borithi inyue tondu kiria mareka marahuthira Viagra ni tondu wigirwo ni kimama ni kirituhire muno ni kigeire mwiri munene mwanake ndari na hinya amenyerire mucere angi ni muguka bas mwanake akwa kuhuthira Viagra niki assastified mutumia uria uri hau hau ngaire ni ona tindo kiugo horo wa mundu ira akiongereire kiria na guku kiria tondu na ucaitani na akinaga gospel na akiugire mwaka uyu ni mwaka wa kupanuliwa ke nguri undu umwe ndamwira gutire gospel kindu gitagwo gospel artist aingi marainira ngoma ti ngai niki he ararutithia wira nigetha onembe na ngekoro tiguo ri wa mbere matingire YouTube akora maturutagira ngai nigetha marihwo taru nie YouTube na ndiraingirire juice na ndio kana nginyetie views iria ciagirire no nie ndiraturite ndungatite oro uguo tugatire mundu rahe mucara no ni atiriri andu ani makinya haha mundu ni athi ni akinya na ni gospel oikaine ni akithende wathi kuongera andu ikare na iria ngai akuheire twari uhoro uria wi wama ucoke ukiotoire wanjie kwirithia ugai agaki ni ndaria ndi mugikuyu mu Kristiano ukiotoire ni ukuhingura kanitha urahingurira ukwonu nu uroka kanitha ucio ni wira uri kuraruta ni wira uri kurarutira ngai ko tangigania na kiu ngai akuheire ona arume ingi maragithi kuhaka tumutavuni tungi turendio nigetha ciega inene turu nao atumia marenda ciega nene yes maundu kai matagororokire kwina cio yani na ni murona nginya kuria kundu ta Nigeria mutungatiri atumia marathi menjagwo njuiri wona mutumia arenjwo njuiri na hindi io arenjwo njuiri muhunjia no arauga rababa sha no arenja njuiri agikiraga thani-ini Liverpool pakata wona ge atumia magithambirio gitangi mendithi ukona ungi nake ni akomaga komera muhunjia iguru ni maguta mahana atia macio ucio tata ni ucaitani na ungoma mutire murona to video to mutungatiri urauga ribakuta rabasanda wakore Nigeria urenja atumia njuiri cio ciana gukurungu agikiraga handu ati ni mahoya mariku na ni ukuna mutumia agitiga akiuma Kenya akaingira murimo athie kwa mutungatiri tocio akamwenje njuiri tinigetha muthuri ature hau matingitura mithaiga ya gikuyu na aria magirite mithaiga ni ramagaruruka ni macokerere ngai na nikio murona kwina ikuo nyingi staraereka uri hau hakiria ha uhoro wa ikuo nyingiri cikwendo tukiona anake na airitu na ndo ihi aria marakinya handu makagwa ni depression wakora anake ni mareyuraga na muno kugerera kwita kunywa dawa anake matireyuraga ni kunywa dawa kiuria ni giki kimwe na nja yako ni ino imwe mwanake ni uma kwao wanyita mwanake kuma kwao ri auma kwao mahitaniti na mamu wao auma kwao eritwo ugutura ururaga auma kwao ahurite nyina auma kwao aturite aiyete nguku cia nyina na turite aiyete indo cia mamu wao no nginya acemani na mathina macio guku Nairobi wanyita wakeri anake kana aciari aria twinao ni maremirwo thiini wa mandiko ma Ngai thiini ibuku ria Exodus kurega kurutira anake ao magongona magukura ciana ciao kuma kwindira na mihiriga wanyita mugikuru ni arutagira ciana ciake magongona cia kumatigithukania na maroho umuthi ungicera na andu aingi kuri andu acanemiri magekirwo dawa thiini wao na nikio igwa Isaia akiuga ni ngamwehereria munabii mundu mugomugi na muthimbi wa ithitu Isaia 3 Isaia 3 na kirege tumanjari uguo ni kuri anake tuthikite taru ungithi ha KU Friday kana thie Tuesday ukoko hana tari mucemanio wa president na ndore turathika ni miaka 28 30 34 airetu aria turathika ni airetu mena figa 80 airetu athaka no matingehika tondu mena kindu gitagwo madhabahu ambayo inawafuata na matangivunja madhabahu macio matikahika acio nio marathukia hiko na gwicio ni wonete tunyamu turakora tugiturendi na andu a media wakora mwanake ni etwire ke turore thimu-ini yaku kana ni cheating boyfriend yaku kana ki wakora gathuri gakuru kaigite rika ria mwari kiuga kiri kirumithahu na mugiro na nikirona magikua
matangĩbunja mathabahu tiri hindi mangĩteithĩka tondu mamu ararega kumukania tondu ndarenda kababa arakare na ndarenda kamami arakare tondu kwĩna irua rĩraruirwo December irua rĩrĩ rĩraruirwo rĩ nĩ gĩkũyũ muoya ciana mwatwara kanitha-inĩ gwatuĩkire biacara muoya ciana mwatwara kũrĩ athuri maramatwara ũkiuma ũkaheo mũtĩ wa avocado ũcio tiguo gakũgimaria nĩ ũheo kĩrĩra kĩrĩa kĩaheagwo mũgĩkũyũ ũthiĩ kĩganda-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩganda kĩa mawaganu mothe ũthiĩ ũtarwo ta mũndũrũme ũkauma wĩ mũndũrũme ũmenyete gũtĩa aciari na gũtĩa andũ othe no ũmũthĩ ũyũ irua nĩ rĩa thikũ ithatũ mwanake akahona akohorwo akauma guo tariwa na coe akamenya irua nĩkĩ na nĩkĩo ũrona tũgĩkua tondũ tũtirahe aciari gĩtĩo we guku nĩ kũritũhire na nĩ gũkũritũha mwĩroreri wa Kũrũria na Mũrũri TV guku nĩ gũcacire na no tuthiĩte o wega na mũtungatĩri ngwenda tuwe mwerekero tondũ ndaigua wahutia o harĩa tũkĩambĩrĩria njugĩra wahutia rĩrĩ mandĩko maugĩte mũndũ wothe ũtarĩ mũmendereku mũhakũre andũ aingĩ mandĩko maya twana maigua no tũtirĩ twahota kũma-understand atĩrĩrĩ kũmendereka kana kũhakũrwo kwokĩire ha mandĩko-inĩ na gũkagĩra ha mĩtũrĩre itũ ya ũmũthĩ. Tareka nyambe ngũcokia thutha hanini. Paulo atũrĩte augĩte angĩkorwo ngĩigua kĩhĩahĩa ũhikanie ũngĩigua ta kũhĩahĩa wĩke atĩa ndũkaneke atĩa nĩ kũrĩ mandĩko kana nĩ kũrĩ Bible history andũ matathomaga. Tarĩu ũndũ wa mbere tarĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ Nuhu akire thabina andũ magĩthi makĩmĩa thabina ĩrĩkũ Ngai akĩmahũra na mangũ magĩũka o mai marĩa makĩhaka mwĩrĩ makĩhona. He kiugo ngwenda gũkwĩra wa mbere kindu kiria gĩtagwo nona mũtungatĩri wothe na nĩkĩo ũrona kanitha citekũrũgama nĩkĩo ũrona kanitha kwĩna ũtharia na kwĩna maũndũ maingĩ mũno maritũ tũkĩamũrwo niĩ ngĩamũrwo nĩ ndatwĩririo wega ngĩmenyekana kana ndĩ mũhakũre kũhakũrwo nĩ kwĩrwo nĩ mũndũ wothe mũhakũre mũndũ wothe mũmendere kunye kũmendereka nyĩrĩ kwendũ kana to nyũngano-inĩ wa andũ arĩa nĩ ngũka hau gĩkũyũ-inĩ nĩgetha ngũtarĩrie nĩ kuga atĩa. Wa kerĩ ĩkaiga mũndũ wothe mũndũrũme tũniĩ nĩ ndoririo mũndũrũme wothe kĩĩga gĩake gĩtarũgamaga hĩndĩ ĩrĩa mena mũtumia wake ndakanatonye ũngano-inĩ wa arĩa atheru na ndakanamũrwo. Ũmũthĩ kũramũrwo nginya andũ ahakũre nginya mendere kunye na nĩkĩo mũrona makanitha mena mathĩna kĩo mũrona makanitha hunjia mareka ũrĩa mekwenda tondũ mũndũ ndarĩ hĩndĩ agaciara mũndũ mũhakũre ndarĩ mbegũ angĩciara. Twĩ hamwe mũndũ mũhakũre ndangĩcia mũmendere kunye ndangĩcia difference ya kũhakũrwo na kũmendere difference ĩho kũhakũrwo nĩ kũrutwo ciothe wanyita cikahakũrwo ndũrũme hakũre ndĩrutaga igongona ndiũ kana nĩ ũguo ĩyo nĩ kũhihinywo no ĩna cio bado nĩ ona cicuhĩte hinya wacio ĩna cio no nĩ cicuhĩte nĩ ona ĩna cio nye ndĩciguĩte ti atĩ nĩguo twĩna guithio tũrĩ Agĩkũyũ nye nĩ njuhu no ndekĩte atĩa ndĩngĩciara to nĩ hihinya mĩkiha ya ũcia na nĩkĩo hĩndĩ ĩno mũronire arũme mũkĩrwo mũthiĩ mũtinio tũmĩkiha atumia matige kũnyua ndawa cia bamĩrĩ mũthiĩ mũtinio tũmĩkiha kũu nĩkuo kũhakũrwo. You can understand gucokerere mũndũrũme kũrĩ ũthiĩ agatinio kamũkiha karĩa karutaga mbegũ ĩrĩa yumaga sperms iria ciumaga thĩinĩ wa mwĩrĩ mbegũ ĩkaingĩra thĩinĩ wa mũtumia agakora cervix ĩkamũkĩra kĩndũ gĩtagwo akamũkĩra nĩgetha agĩenda kau nĩko mũndũrũme arathiĩ gwĩka atĩa kũu nĩkuo kũhakũrwo wanyita kũu nĩkuo kũhakũrwo kũmendereka nye nĩ mũndũ ũtarĩ nye kũrĩ andũ matarĩ nye na ciĩga ciao mena cio tĩ hamwe kwĩ mũndũ ũtarĩ mbegũ icio ũgaciarwo kana ona ũgeka accident cikamondorwo ciothe igakua ciothe igathira na Ngai agakũhonokia taya marenga gũciga na gũkũ Nyĩrĩ gũtirĩ ũthamaki wa Ngai makaingĩra hawezi pata Mungu no Biblia-inĩ hakĩandĩkwo ũhoro waguo makauga atĩa kĩrĩkanĩro kiuga mũndũ wothe mũhakũre kana mũmendere kunye ndagatonya ũngano-inĩ wa arĩa atheru. Wa kerĩ mũndũ wothe ũtaciaraga kana mũhĩrĩga wao mũndũ wothe thata Ngai ndombĩte mũndũ ethata cio nĩ mũhĩrĩga wao mũtuaga thata kũringana na kũrĩa weka atĩa ndakona ũngano-inĩ wa arĩa athe no nĩ ithuĩ tũrapuza kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tũkarehe kĩrĩa kĩerũ tũkahũra watho ũrĩa Ngai aheanĩte. Ngũria atĩrĩrĩ gũcokia thutha hana nĩgetha mũndũ mwĩroreri ahote kũ-understand mũmendereku rĩ kĩĩga no gĩkorwo nĩ kĩrarũgama kana kĩĩga gĩtingĩrũgama wĩ mũmendereku nye tondũ wa mbere kĩĩga kĩu gĩothe gĩtirĩ na hinya wakĩo hinya wa mũndũrũme wa kĩrĩa rĩ umaga kũ ĩyo nĩyo injini nye nĩcio injini wanyita ũguo rĩ ũngĩkorwo mũhakũre mũndũ mũhakũre nĩ egũsatisfied mũtumia wake no mũndũ mũmendereku nye ona kĩĩga gĩtingĩrũgama no marakinyua ndawa ĩkarũgama rĩu ũcio nĩ mũmendereku atakĩrĩ na nyamũ icio hinya ũcio ndarĩ naguo ũyũ mũhakũre no anyue nginya Viagra na kĩrũgame tondũ nĩ kamũhikiha karengetwo karĩa karehaga mbegũ ũyũ ũngĩ ndangĩrehe nginya mbegũ ũyũ ũngĩ ndangĩrehe nginya nyamũ icio ingĩ ndangĩrehe ũguo nĩ mũndũ ũguo. Ngoe for example nĩ mũtĩ ũrĩa to ũyũ ũrona ũgwĩte haha ũratũrĩte wĩ mũmũ nĩ mũteme mũri ũrĩa wa harĩa thĩ mũtĩ ũcio ũromire ũreka atĩa
Orago. Ucio ni muhakure. Ucio ni muhakure. Ucio ni mumendere kunye. Uyu muhakure ri no arute mbegu no ndangiciarithia. Werori giki ni kirai. No nyita. Na ndimuri undu umwe ngwire undu umwe. Ndurume yothe hakure ndingiruta igongona kana mendere kunye. Na Ngai mandiko mangeithi ni ibuku ria gucokerithia mathani o macio maugite kindu giothe kiugu gitikanarutire Ngai igongona. Ngai endaga kindu kigima. Na nikio muronire ndimuri undu umwe na ha ni njugaga andu menda kuhura mahure tiri handu Ngai amurite mutumia akarugama kigongona-ini Ngai ni aregete augite arume othe mahoyage moithitie moko na igo no muthi turahoerwo ni atumia tukarutirwo magongona ni atumia gutiri mutumia wa muritwo arute igongona kuu ni kwenda kwao metheini ibuku ria oria gucokerithia mathani thiini ibuku ria gucokerithia mathani ona ngucio ona ngingungu ni ukuona gutiri handu mutumia eritwo rute igongona niki mutumia wothe thiini wa maundu ma Lawi ni maundu ma Lawi 15 verse 1 mutumia o wothe ni athiaga nja rita rimwe o mweri ena kahinda ka mweri na gutire mutumia witikiritio kuingira kigongona-ini ena kahinda ka mweri o magia tondu ni mokaga kanitha-ini mathiaga ku mathiaga ku na ndetikiritio kuruta igongona o riothe ona mundurume ni eritwo thiini ibuku ria gucokerithia mathani thiini ibuku ria maundu ma Lawi ungigakoma na mutumia waku kiroka kanitha wagirwo ni kunina mathaa 12 ucoke withambe no hure nguo icio na ndugathi kigongona-ini kuruta igongona muthi turarutirwo nginya ni andu mararite rujini andu mararite makomanitie ugoko karutirwo igongona rigathata nikio urona andu marathi kanitha-ini magathina handu ha matonge ukanda kugate mundu no komani na mundu wina kahinda ka mweri no ndawa kanitha ndaiga atiriri mutumia wothe wina kahinda ka mweri ndagirwo ni kuingira kanitha-ini muthenya wa Sunday until thikũ 7 ithire niguo athere na mandiko mangĩ muga akĩingĩra mũrango-inĩ wa gĩtũngano Ngai akĩarĩria Musa atherio akĩingĩra nyamũ-inĩ ya gĩtũngano ũmũthĩ maroka nginya mahana ũguo ona mathiko maya tũthiaga he kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi o maũndũ maya ma Lawi 27 mũndũ wothe mũhonoki na mwamũre nĩ Ngai ndakanethahie na kĩimba kĩa nyina kana ithe wanyita no ũrĩa ũtarĩ mũhonoki nĩ etĩkĩrĩtio gwĩthahia na kĩimba nĩ kũhutia kĩimba kĩa mamwanyu kana kĩa babanyu ndagirwo ni gukihutia wi mundu mwamure wi kuhani wi mundu mwamure Murawi wi mundu mwamure utungata wa Ngai andu aya magiaga airitu magiaciana kana atumia wagirwo guikara kahinda kaigana atia niguo uicoke kanitha-ini mandiko ma Ngai mugite kahi kagirwo ni kunina thiko 37 kairitu kagirwo ni kunina thiko 68 nigetha uthii utherio no ucoke nyumba-ini ya Ngai na kamukiro nyumba-ini ya Ngai no kena ndutura na ndirahugi na mutu muhinyu riu ni igongona ndungihota guthi kunyita ndutura thaa ici kana wethe ndirahugi mundu okaga na igongona ria kuhoroherio mehia mari urekite tondu macio ni mehia tondu ithuothe tuciarirwo mehia-ini yani maundu ma Lawi ona ungithoma ithuothe tuciarirwo mehia-ini ndakuhe nginya mundu wothe momure ni Ngai nginya ungithoma maundu ma Lawi mothe ni megugutariria maundu macio mothe ona ing'uki cio urona andu mena ironda maguru kona mundu ni arwara kironda kia ndira gitikaho na kimaguru kona ni arwara kironda mwiri maundu ma Lawi 13 mugite mundu ucio ni akore muthinjiri Ngai ni athi amureo erwo kiria guka kuruta na muthinjiri ucio angikabara kironda kiu ona ni kimerete guoya haiti na gitirahona agutwire kiria guka kuruta nigetha nduture yo yumbukio ithie ture weru-ini thina waku ture weru-ini wow thank you muno Bishop Kiama ego kirikia na ni mwaka mweru ri kwenda kwira agikuyu ati nie ngwenda kwira gikuyu atiriri ni tucokeirwo i mukaro na ndimwire pesa ni ithiraga na mbeca ni mundu ni aharaga njoke ndimwire tigai gutengera guthi guteithia ruriri rungi mutambite kumenya thina wa gikuyu kianyu tigai gutengera kuga gwikinyira ati maundu maria tungika tungirihio na nona na twikio na nona na wewe hau na ni ukagia thina ubatare guteithio kegure mundu wa Ngai guteithia ngure undu umwe mundu ararwara cancer ikaria mucio mugimo gatubatara iyo turona twina guku thi oyo rauga ni mwite ucio rauga naguo ni ndingiuka handu hatari kiwango kia mbeca ciganona tiga kuyona na kiugo kia Ngai kiuga ndimucokeria haha kiugo kia Ngai kiuga Ngai ni athuire thiritu ya andu aria tii kana andu aria meyonaga mundu wa Ngai nyiha nigetha Ngai akwambararie indo cia guku thi ni cia guthira uguo niguo ingienda kwira gikuyu njoke njire gikuyu kihingure maitho mao na kihingure matu gicoke haria twateleire ruri mukaro niki tondu mutumia mamu wa mwana ni aramenya mugikuyu mwari ni aruta ihu ni ahika ni aingatwo ri agoka kuga mwanake niwe muru no muiretu waku niwe wathire athukitie kirikaniro giake na Ngai
athukia kirekaniro giake na Ngai akimweherera niki amwehereire niki ni tondu warutire ihu Ngai agikomeria muturire ihu no icio maikitie kioro iyo ni thakame ituraga eriraga tere ya Abiri uguo memenyerere gikuyu gitu twimenyerere tucokie rwi mukaro na imwana njariri imwe na iraruire ha December tondu ni cianjitie kunywa bangi na thigara na njohi reke inde muri undu umwe na ndamura ndi Bishop Kiama kurua ti kurua mwiri ni kurua haki na meciria na ngoro yaku kurua mwiri ni gikonde uratigire na gikora ruire gikonde na hakiri nduri handu guthii hanene Alright, Murari wa Murori TV na Murari wa Kuroria TV nĩ tũgwĩtĩkĩra na no gwĩtĩkĩra nĩ kwanyitana ũmũthĩ na no gũthiĩ na mbere na kũnyitana tondũ Bishop ndarĩ haha gũkira Bishop e haha gũtwarĩria niĩ nawe na tũmũrie ciũria iria cingĩkorwo igĩtũhĩnga ithuĩ tũrĩ ta wana youth kana rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ kũrĩ andũ arĩa hihi Ngai akoragwo agĩtũma mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha tuĩke a gũtuĩka a gũkũra wega ũrĩa kwagĩrĩire ũgĩkorwo wĩna uge woni kana kĩũria kĩa Bishop Kiama nĩ ekũheana namba yake ya thimũ haha na oho ũrĩa kana ũrĩa ũngĩmũkinyĩra na oho ngurie atĩ ndĩrĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera ithe kwa Murori TV kana gwa Kuroria TV wĩtĩkĩre gũ-subscribe channel-inĩ ici na oho andĩke kĩũria gĩaku hau tondũ no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo na kĩrĩra kuma kũrĩ Bishop Kiama koguo no tũgũka gũkũ mũthenya ũngĩ na tũmũrie ciũria gũkorwo kĩũria hau thĩ nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra kwandĩka hau comment section-inĩ atwandĩkĩre wega piũ na no tũgũtuĩka gũthiĩ na mbere gũcokanĩria kana kwaranĩria nawe gũkũ kwa Murori TV nĩ ũndũ ũcio hamarĩtwo makwa Ngetwo Mwangi wa Muthoni manyenda mũno makanjĩta Jeffasy kuma kwa Murori TV. Yana namba yaku niguo na ndikiririe. Namba yako ni 07 17 561 415 0717 561 415 na njokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Januari tariki 3 na Ngai nĩ ahotithia gũkinyia mĩaka 40 na gũkinyia mĩaka 25 ũtungata-inĩ na njokerie Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ndaciarirwo na mũthenya wa ũmũthĩ noguo ndathire kuona muthuri ure etagwo Mwanangi wa Ciega ndaruĩte Januari mweri 3 etagwo Mwanangi wa Ciega ũrĩa wanyanangire Ngai wa mũrathime na mwĩke wega ndĩmere niĩ thomaga kanitha etagwo Bottom Up ni Akorino na ngoragwo ndĩrũgamĩtie niĩ kivyangu na kuna siri ndani ya nduma. Asante sana, nijitagwo Jojo Kamau, bye bye.